Mwĩroreri witũ, niĩ ihoya rĩakwa mũno mũno ta rĩu mũndũ ena smartphone yake nĩ ahotaga gũikia video, nĩ ũgakora nĩ ngoya video na ngahota gũ post cikathiĩ na mbere kuonekana. Ta rĩu niĩ ndihithaga nyamũ ĩno yakwa ĩno ya Ĩno nĩyo thimũ ya Naftali, nĩyo ĩno. Niĩ ndimĩhithaga na njugaga nginya mbere ya andũ nĩ iPhone ĩrĩa tu ngoretwo ngĩhota gũthiĩ kũmĩtungatĩra kwa ihinda rĩrĩ, no niĩ ihoya rĩakwa o ngĩng'ang'anaga mwena ũyũ tu ingĩhota kũgĩa tu mũnyitĩrĩre hote kũgĩa thimũ smartphone, kĩndũ ngahota kuoya video, kĩndũ ngahota gũthiĩ atĩ nĩ ngamenya ũrĩa bũrũri ũhana, nĩ ngamenya ona niĩ ngathoma o maũndũ makwa through thimũ, nĩ ũndũ niĩ no njokie ngatho, niĩ no thimũ ingĩhoya ona niĩ tu ingĩonekana ng'enda-inĩ, ingĩonekana Facebook, ingĩingĩra TikTok, ona ingĩingĩra WhatsApp, no njokie ngatho.